Yeto mauru Enyoni goroku no yetwara nyama Gwire sitiarumaga Kirathimo giakwa Mundu uria wina kio Ngai egutuma tuike mwĩhokeku nginya akinyirie Kirathimo giakwa Ngai no agere Njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyire no ningĩ nĩũĩ mũromo wa gũkwa tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra wendo nĩ ũndũ ũtangĩtarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangĩra nĩ mũbango wa Ngai we mwene gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgarũra twaninga kũrĩ anake ingĩhoya tu tũtũranie na Ngai akoe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gaciru na Ngai akoe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gaciru Witũ mũciĩ nĩ kwanemire niĩ nyendaga andũ tũronana Tukaga tũgatindania nawe wĩra-inĩ harĩa werutaga Twaninga kũrĩ anake ingĩhoya tu tũtũranie na Ngai akoe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gaciru na Ngai akoe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gaciru Ikĩrĩria timi tũganĩre rũgano Bakũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha Nokuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha Nake baba na maitũ mategaga ciũngũ Ayu Sami asadatimi Nĩ mũthece kahiũ kamwe kambaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa teni ndarĩkia gũthecwo kaiũ kambaru ndatigirwo hau aitũthome kwarĩ heho nyingĩ na ndakomeire nyeki no Ngai nĩ mũnene kũigua ndiakuire Ayu Sami asadatimi nĩ mũthece kahiũ kamwe kambaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa teni Ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa iria mwana ũrona ona ingĩmwĩtaga mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ũkĩnota mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama ciarema Tutikũrũganĩrĩra tondũ gũkũ nĩ kameme na ndingĩona mũndeithũri ngegwĩtĩkĩrie tweterere itua rĩa Ngai no ririkane kwa citarĩ na mũndũ ĩngĩagarĩrie Kũrĩra ngĩkirio ndũĩ na wakunyu tuĩte taya ingĩathũra tũraranie ngugĩre ũhoro mũtigano mũru ndari no akĩrĩ wĩra wakĩo wathira gĩkanyua kaĩ mbica ciakwa mũrata ũgĩcurũria mbete yakwa kĩruta nĩguo wendo nguo ciakwa kĩingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie
reke nyambe ngwĩtĩkĩrie. Kisasi yakwa mũrata ũgĩcururia, mbete yakwa kĩruta nĩguo wendwo, nguo ciakwa kĩingĩra ithandũkũ, reke nyambe ngwĩtĩkĩrie, reke nyambe ngwĩtĩkĩrie. Wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega, na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru. Mũtire wa thĩ ũkarĩhĩrwo igũrũ, ndũkae kuona ta wakerithia mũno biũ. Wendo wa ndunya kwendete wanengere ũngĩ, nawe ũgatunywo wendete ũtigũkĩrĩra biũ. Gĩthĩnĩkaga na ngeyũria ciũria nyingĩ, ĩkaiyage wameneire kĩmũnyeni waku, kana nĩ wendo wakĩririe ndigiri, ũkĩgĩcama gũkĩra ũrĩa ndakuonagia biũ. Ũguo ndireyũria, aguo wothe ndireyũria, nawe ũkeyũria ũkaiguaga kwĩruta muoyo. Marũa marĩa wanyandĩkĩire ma mũico, ona irumi iria wanumire cirio gũkũ thĩ, niĩ mũico ngatĩra atĩ ngoko hiki, nĩ ũgĩkĩrwo mbete menye ndũrĩ wakwa biũ. Wandĩkĩte ona irumi wanumĩte, nawe ũkarumwo ũkaiguaga kwĩruta muoyo. Ũrĩrwo thimũ nĩ aya mwana ndĩ mũrwaru, karigwo kaĩ wĩkũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ. Ona ngugaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mũteta, kaĩ waremirwo ramati mwendwa na nĩguo warĩ ngatha, kaĩ waremirwo ramati mwendwa na nĩguo warĩ ngatha. Wangeci mwana nĩkũmoca, wangeci mwana nĩkũmoca, oire wangeci mwana nĩkũmoca. Chakacha gĩtirĩa mbere na tirĩa kerĩ maku tigwĩte maingĩ, na rĩrĩa mwarĩ ũthoni njĩrĩ makuma no makinyĩire. Mathiĩte mwana ngari-inĩ ũgathiĩ kũnyua njohi, ahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana aringĩkĩte, ahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana aringĩkĩte. Wangeci mwana nĩkũmoca, wangeci mwana nĩkũmoca, oire wangeci mwana nĩkũmoca. Tirĩa mbere na tirĩa kerĩ maku tigwĩte maingĩ, na rĩrĩa mwarĩ ũthoni njĩrĩ makuma no makinyĩire. Matigĩte mwana ngari-inĩ ũgathiĩ kũnyua njohi, ahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana aringĩkĩte, ahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana aringĩkĩte. Wangeci mwana nĩkũmoca, wangeci mwana nĩkũmoca, oire wangeci mwana nĩkũmoca. Oye waithaka mwana nĩ ngũrera, mwana nĩ wake, toi nĩ wake, ona Moza nĩ wake. Wake no wega. Yes. Ucio nĩ last born Kawambo na makĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Kũlũ wa Marebe, na nĩ magĩtũtwarithĩtie wega, na twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya, na ũgĩkorwo ũgĩtwĩrorera kũu mũndũ ũtakĩrĩ hakuhĩ na TV yake. Yes. Bata nĩ thimũ kuona to bundles. Nĩguo. Ni maũndũ makĩhũthĩra thikũ ici. Moja kwa moja ngira Facebook live. Irorere mwanake ũyũ. Mũrũri nĩ tikingita nĩ weyo, Marebe nĩ mo mau. Nĩguo. Rĩu twagĩũka. Mbeca tukĩrĩ nacio. Ciringi 600 kũrĩa gwa paybill ya 15571 account nĩ mwandĩke Kameme, amount wekera ciringi 99 magũtuga na kĩmanzi kĩa ciringi 300. Kwĩna mũhotani kana nĩ ũrethanwo nake? Ngwĩciria nĩ arauga kuo. Okay, etagwo atĩa mũhotani? Etagwo Lucy Nyambura 0712 ĩkarigana 444. Hello Lucy.
Nyambura kweru atia Nyambura mwena uriku Nyambura mwena uriku Jomoko wekaga atia kuo Hau ndukugeretie na thimu yaku kuria kwa Ndumuloto na maramenyithia we no muhotani wa ciringi 300 maratumenyithia Lucy Nyambura no muhotani wa ciringi 300 kai weko Lucy Nyambura no wahotana ciringi 300 kuma kuria kwa Ndumuloto na niciake na dana kinina ni ati ingeta icio hana te handu thoko-ini no hege na kundu kwina inegena muno tutiraiguana lakini ni yeye mshindi wetu wa kwanza na kuna pesa nyingine kama hiyo kuria kwa 155571 account ni mwandike Kameme amount wekea ciringi 99 magutugana kimandikia ciringi 300 155571 account ni mwandike Kameme amount wekea ciringi 99 magutugana kimandikia ciringi 300 rikana ora thaka maita mengi no guringihia meke yaku ya kwihutanira na gwikairio uguo tuthikora gwacheza sita kama matukani cheza sita kula mita hinya *675# usagore na beiro kwenda katakatika imwe ginya ithathatu amount wekira migano wa mbeca irio kwenda kwambiria ciringi 20 ginya ciringi 1000 mucako etera message ya hau ya gukura kana we niwe muhotani cheza sita kula mita uthake na wigirereki ni mwituke na BCLB na ndugathako ni mundu takinyetie miaka 18 uguo yes uno tugethi matuka-ini last born tutike-ine Riria ngurota notaga nawe ariria ngoinaga kuinira githie gucera tugathie nawe toni mwendwa na wadiga riria ngurota notaga nawe ariria ngoinaga kuinira githie gucera tugathie Toni mwendwa na wandia Indene goka nani ukerira Ugakiroguo Waite maithori Ukatetha na tunyone Indene goka nani ukerira Ukatetha na tunyone Maundu maku igagia mothe ona ndo itura ni moyo ire na uru ni guthie gwitu toni mwendwa ti moro mwana ucio witu ni guthie nake ingenda kuethi na toni mukiria nguku na nyarari Indene goka nani ukerira Ugakiroguo Waite maithori Ukatetha na tunyone Indene goka nani ukerira Ukatetha na tunyone Irangiraga ni murata waku Kari kathengio kaigandu mui Kajira tino itheru muri Ina bakari itheru na mbia yakwa Ndugiuke one maru Bizairia mwana urocia wenda Kameme TV.
Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. When you come home, bring tales and stories. Why bring in germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Hihi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Odo adosio aku ni bagira tanda ndagariria enda otireria niendeda ona kono no miti ni wakiririe dosi ndagariria enda otireria niendeda ona kono no miti ni wakiririe dosi uria nyendete na nyendete uria wendete ndete ongi ithaburia wendo ikagwatio konata yore kwendete ithaburia wendo ikagwatio konata yore kwendete andani ori momoru adagota kwendete agage toro ni undu wa mundu wendete iriga samatirio kaita ni undu wake na ende howe araria ikeno no riendete uria nyendete na nyendete uria wendete ndete ongi ithaburia wendo ikagwatia ona hata yore kwendete ithaburia wendo ikagwatia ona hata yore kwendete Venecia ve no itiko imakuo Osia gukenia maitho turi muoyo Pesa ti thamaki tuokire gutega Ituka inukiria raika matuini Pesa ti thamaki tuokire gutega Ituka inukiria raika matuini Ukijeterera atia aria ndoimire Ikayokinya nageria mahinda Uria kurakeire ira umuthi tiguo maria ngereire no ni nyingitui Uria kurakeire ira umuthi tiguo maria ngereire no ni nyingitui Iye dia ciarĩirwo thigira wa iregi
Itoe moruru moa mathina Wete dare aga ke waka koma Na eteria unathi sapachaina Wete dare aga ke waka koma Na eteria unathi sapachaina Ukijeterera te aria ndoimire Eka yokinya nageria mahinda Uria kurageire ira umuthe tigu Maria gereire no niĩ nĩngĩtũĩ Kĩa mũndũ wakwa eaga niĩ ndingĩmwĩra Ngĩre mwendwa mbembete ndĩrona niĩ ngiuga Ndogo ya baki atigaga niĩ ndĩna raha Ndĩrokora nĩnjigute niĩ ngĩmaramara Twarĩ Mathare yumĩtwo nĩ ngoma na ngĩakaumwo nĩ ciake Maitho monana ngoma ikĩringĩka Twahĩmbanĩirie gĩbutha na igĩkua Na tũkĩendana na rĩu tena kana Rora ũrĩa kamũhana Tumaga ngoma twendanĩire Mathare Na tũkĩendana wendo wa Mathare Na tũkĩendana wendo wa Mathare Twarĩ Mathare yumĩtwo nĩ ngoma na ngĩakaumwo nĩ ciake Maitho monana ngoma ikĩringĩka Twahĩmbanĩirie gĩbutha na igĩkua Na tũkĩendana na rĩu tena kana Rora ũrĩa kamũhana Tumaga ngoma twendanĩire Mathare Na tũkĩendana wendo wa Mathare Dovisa video apsa Kamande Yene koina keine raho Nare atae Ni mathire maireria Kondo itange kinya na maguru Ikana donye ni thĩinĩ wa mwĩrĩ Ikoinĩra Baba mena maitũ nĩkũnjiara na kũndera wega Ona ngĩkorwo kwarĩte abara Ndũngũ Ndĩtheria atĩ Ndĩroigire nĩngũthiĩ Mombatha Getha mbere maĩ-inĩ macumbĩ Ngĩo mandabu na ndĩe mũcakiki Ĩna nyinũke kĩara gĩa gĩthweri Ĩna nyinũke kĩara gĩa gĩthweri Nĩngũinĩra Baba mena maitũ nĩngũnjiara na kũndera wega Ona ngĩkorwo kwarĩte abara Ona ngĩkorwo kwarĩte abara Maitũ mbũi Ndĩroigire nĩngũthiĩ Mombatha Getha mbere maĩ-inĩ macumbĩ Ngĩo mandabu na ndĩe mũcakiki Na nyinũke kĩara gĩa gĩthweri Na nyinũke kĩara gĩa gĩthweri Mami witũ reke ngũinĩre mami wanjiarire Arĩa maragĩtũcambia mami maconoke Mami ake ngwĩkĩra riri Wambũi mwarĩ wa Njĩi Mĩkai yakwa ya kerĩ wanyongithirie makai merĩ Mami wanjiarire Mami no nginya ngũtue Ndagũtwanga ngũthomithio gĩna thũmbĩ otui Njoke ngũgaĩre tonga ota ũrĩa mami witũ ete Mami witũ reke ngũinĩre mami wanjiarire Arĩa maragĩtũcambia mami maconoke Mami ake ngwĩkĩra riri Wambũi mwarĩ wa Njĩi Mĩkai yakwa ya kerĩ wanyongithirie makai merĩ Mami wanjiarire Mami no nginya ngũtue Ndagũtwanga ngũthomithio gĩna thũmbĩ otui Njoke ngũgaĩre tonga ota ũrĩa mami witũ ete Maitũ
Nĩngamakua mami ũrĩa wakuire, ikamatiga werũ-inĩ ũrĩa ũtandigire, makĩkaga irio na maĩ, mami nĩngaringa ciama, gĩthima gĩtumũkĩnja makũrage managu, mami waciarire, mami no nginya ngũtue, ndagũtwanga ngũthomithie ũgĩe na thũmĩhotu, reke ngũgaĩre tonga otore mami witũ wete. Mwanake ori mũciarega, mwanake ori mũciarega, ũkarerwo ĩtũkwa na thoguo, mahĩtia maku twĩhumbaga wega, ona tũratũ no kũringĩrĩria. Mheshimiwa Ken Gachagua, iwe mwanake ori mũciarega, iwe mwanake ori mũciarega, ũkarerwo na nyama na iria, mahĩtia maku twĩthambaga maitho, ona magũrũ no kũringĩrĩria. Inakadevi uri mũciarega, inakadevi uri mũciarega, ũkarerwo nĩ nyũkwa na thoguo, mahĩtia maku twĩthambaga maitho, ona magũrũ no kũringĩrĩria. Kairĩtu gakora njenda kũria ngũkũroriana, nĩguo riũa rĩarire ngũkũhikia ũrĩage, na ndingĩenda ngaigua irumi-inĩ niĩ ndakũhinyaririe. Nĩ sori mũno ũkaga gwakwa weekend, gĩkũnagia na njimũ macia make nĩ aciari aku. Kairĩtu gakora nyenda ngũria ngũkũroriana, na nĩguo riũa rĩarire ngũkũhikia ũrĩage, na ndingĩenda ngaigua irumi-inĩ niĩ ndakũhinyaririe. Nĩ sori mũno ũkaga gwakwa weekend, gĩkũnagia na njimũ macia make nĩ aciari aku. Rĩrĩa atĩ nawe ũnyonagia ũrĩa wĩ wakwa, ruta tũgathiĩ gwetha ikeno tuongi, wĩciragia ndimenyaga na ngakira, na ndakũria nĩkĩ wagaga no gakira watikire ta gĩthioro akuraĩ, watikire ta gĩthioro akuraĩ. Rĩrĩa wĩ wakwa wĩtanagia rĩrĩa wĩ wakwa, ruta tũgathiĩ gwetha ikeno tuongi, wĩciragia ndimenyaga na ngakira, na ndakũria nĩkĩ wagaga no gakira watikire ta gĩthioro akuraĩ, watikire ta gĩthioro akuraĩ. Njerũ nduiga ũrĩa harĩa ngomro ikiuga wendo nĩ ndemwa ithano ngwĩ, ino gũtirĩ mũndũ thũire kwendo, wendo tũmaga mũndũ agĩciaga, iwatikia rokaumia korora. Ikiuga wendo nĩ ndemwa ithano ngwĩ, ino gũtirĩ mũndũ thũire kwendo, wendo tũmaga mũndũ agĩciaga, iwatikia rokaumia korora. Utiendaruta kate yunage, ora kisidaga na iromo siaku, inonyende tutoria gwatendanite, isama waendo nego kia. Utiendaruta kate yunage, ora kisidaga na iromo siaku, inonyende tutoria gwatendanite. Kamokori no kairĩtu njega, na ũguo tikuga atĩ ndũĩ wendo, wendo waku ũneaga ta njohi, makĩria rĩrĩa kuona we ũgĩthio.
Mama wa wendo ni gukia Tienda ruzenga kande yunange Unakisindaga na iromo siaku Ino nyende tuturia gwatendani Ebethio ni gutira maitho na iguru Iteka iyo cio turaga muoyo Ona ngikorwo ni ngoma waingirire muci uyu wanyu kunaĩ Iteka yao ni mitunda murimu Kweri muthuri ari muoyo ni ari bata Imuraga ciana ikagĩa kunyĩrĩrĩ Itherũ muthuri ni maitho ma Ngai Aragĩria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnaĩ Ayũ makagĩa na ngoro ikahorera Muthuri arĩ muoyo nĩraga harĩa ke Ndũkaikie kwa ng'ania nĩ imaramari No mũtumia nĩiragwo ta tũirĩtu aingĩ mauke kũnaĩ Marigagwo nyina makĩrĩte nakĩ Kweri muthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bata Imũraga ciana ikagĩa kunyĩrĩrĩ Itherũ muthuri nĩ maitho ma Ngai Aragĩria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnaĩ Ayũ makagĩa na ngoro ikahorera Ũtumia wa mbũri niĩ nĩndakwĩrĩte Ningĩ mũiganania nawe Ngĩkwĩra ũcio nĩ wakwa nĩwe mũthingi wakwa We nĩ maica tũratheca Gwaku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe Ndarire ke maigane Ngĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩngĩ umage nyina wa ciana Gwaku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe Ndarire ke maigane Kondoĩte niĩ rĩa mũrata kũneaga tũrĩmĩte nake Watuma ndogo niĩ nĩndekwĩrire ũgatagathĩre mũingĩ Wendo wa magendo ningĩenda kũmenyeka mũciĩ wakwa ndũgathũke Gwaku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe Ndarire ke maigane Angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩingĩ ũrumage nyina wa ciana Gwaku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe Ndarire ke maigane Angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩingĩ ũrumage nyina wa ciana Ũcacu Kawasiko Teresia manĩwetĩkia O ũrĩa ndakwĩraga kwĩnĩ ũgathecwo nĩ mũigua ĩna nduge ũige Rĩu ndĩngĩang'athagĩria Ona kaba ũkĩoririe tondũ wa mami ũrĩa okaga Kĩendaga ngĩtarĩ Ĩthĩngĩrĩria kĩrũgamo Yuga muto kwĩgaya ũrĩte ũnina ngaingĩra Ambotige mwĩcu ũnini-inĩ wa ndorera Gũtirĩ ituĩka iũthũngũ kũringana no ya cũthũ Inyo rĩnjĩta ndai Nakwĩrire gũkũra igego Rĩrĩ rĩũru rĩa iria nĩ kwega tondũ naya meria ĩmembe ndĩtagwo tu Rũrũmba kwĩre rwĩ cama Wendagora rũmenya rũtiendaga kũhunyĩrĩra Mũndũ toĩ rwaci athĩngĩrĩria kĩrũgamo Yuga muto kwĩgaya ũrĩte ũnina ngaingĩra Ambotige mwĩcu ũnini-inĩ wa ndorera Gũtirĩ ituĩka iũthũngũ kũringana no ya cũthũ Inyo rĩnjĩta ndai Nakwĩrire gũkũra igego Rĩrĩ rĩũru rĩa iria nĩ kwega tondũ ndaya meria ĩmembe ndĩtagwo tu Rũrũmba kwĩre rwĩ cama Wendagora rũmenya rũtiendaga kũhunyĩrĩra Mũndũ toĩ rwaci ĩthĩngĩrĩria kĩrũgamo Yuga muto kwĩgaya
nganeno ya cuthui no njita ndari ngwire yes netago last born Kawambui ni wone guo na igua ragistwarithia wega yes last born wainaga ku na ici uguo ndiri handu ndiraina mundu angijita ni hoingi niguo na riu hau mundu angigwita angikuona ku mundu akenda kunyuna thina namba ya thimu ni 0746 99 36 48 0746 99 36 48 kuria nenda-ini Facebook ni last born Kawambui, YouTube, TikTok last born Kawambui. Mundu anginyenda ri hau uguo ni kunyona mundu anginyetha anginyetha kunyetha ni kuga atia mundu angigwetha kunyetha ni ku kwanyu ni ku ni Nyahururu nikuo menyethanaga ni manjia kuhura i wathi muthaiji asimoda ngathi muthaiji arikia show auga mumwethe arikia show munyethe ndarikia show au wala ni ku afaka kunyethwo akakwire etagwo last born Kawambui ni ma last born maragio guo na matiendaga kugio this is pe last born pressure na si vizuri by the way ni uguo yani na wageithio ni waji kwa Sun City kwenda kwa Biblia ni kwa Dumuloto shilingi 600 kwenda kwa Biblia 15 55 71 account ni mwandike mwaka wandike kiugo kameme amount wekera shilingi 99 na gutugana kimanzi kia shilingi 300 uthake maita maingi uingirie hemeke ya kwihotanira ni wageithio ni waji kwa Sun City rauga wa Sun City na kuheane pole kuri family ya Pop G ni arahuruka eto Pop G kana reto nuko cyo Pop G ni arahurukira ari shabiki na murata wa andu ingi na wa aini ingi na kihurukio horo na ngeja ke family thayo hidi ni riri ritu wageithio ni mso wa Joanina arabwa ngithirie karis muno ndagithika mundogo to Devi Msanii arauga ati ati salimia kamwana na watu wa okay harakiuga ndemugeithiria andu aria maraina guku muthi na ni last born Kawambui na Kulu na mundu gwitwo etagwo atia ona gacari kai mutambo-ini niguo rauga show iko top sana na nimakigeithia ni mundu ungi urauga etagwo Kim Wangoigwa niguo nasema last born ako sawa sana na mundu ugwitwo Ciara Magi anasema ako ndani ngeithiria last born muno Ciara Magi ni ina mugithi live kana no icingi ni inaga zina na inaga no ni gukwa gitwira by the way yani ona kene kwa dariuka muthenya umwe atwire guku kana ni inaga ona mwastie mutambo-ini yes ana aigua naugire mapenzi nataka nini mwasti ugire tena ndio mwasti nataka bora ugire tena nona igore bo katika last born ina ru akire ru oria wow eta watea ru arigia na rutirwo John Njagi ni arigia na bora John Njagi no ni bora ukurite ru kurugi kama ukorino gukiania sema we njiguaga ngitwara ugima wendo-ini ni gukuhitana ukunyitana muno urenda gwitua mwendo wa zimu witwe kau ngiania tayo ndogania ni no maundu ma quentize nigetha life iko ina sama magukenia mwendo waku ugitinda hatu wi serious utumia ukahuta hutia ukambia kumwera tukapa siniguze kita kiona mundu siniguze wacha kuniguza takuniguza ayo keru neto gwithaka uri ogukaru ndetekira ithaka ndetekira niguo ji na ndu ndegete na cheza sita kula mita hinya star 675 hash ucagura namba iria ukwenda gatagati ka imwe nginya ithathatũ amount wekire migano ma mbeca iria ukwenda kwambiria ciringi 20 nginya ciringi 1000 coka wetere message ya hau ya gukura kana we niwe muhotani cheza sita kula mita star 675 hash uthaka na wigirereki ni mwetũkie ni BCLB na ndugathakwo ni mundu takinyetie miaka 18 niguo wikaire uguo ona munene murasta arauga ate munene murasta kanyamba moshi arauga azmanie sete ona kaire tugetwa Emma Maina arauga ngeithirie karis muno na ageni itu na matoke ni maratukenia pio yes wasalimike sana acha watu apply maisha yani kolonto uko tukiaria nake thaa ici ingi ona kege twire nake akihura marefe kuno farisa twirie make ne ahura nginya kanitha
Ifari siko jatulie ndada maundu maingi thikũ ici ingĩ no kanitha na gũkũ nĩ athiaga kanitha wĩteithie Kũlũ nĩ gũtwĩra kana nĩ wa msafiri kana ti waku wakorwo waku nĩguo yes na kũrĩa kwa andũ Muroto ciringi 300 kũrĩa gwa paybill ya 155571 account nĩ mwandĩke Kameme amount wekĩra ciringi 99 magotugana kimathi kia ciringi 155571 account name wandike kiugo Kameme amount wekira ciringi 99 magotugana kimathi kia ciringi 300 ora thaka maita maingi no uroingehia mieke yaku ya kuhotanira kabisa yes no ule tigicoke kura tuthiete uguo matuka-ini niguo eni Kameme TV. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Mako niki wago ni gukora ukinyite guku thainya kaide ya gadangari dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma Nyati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amuselana
kora we naguo we nikiwona nie ndeka ona batira ukora wikirite marinda we ungirwo ndungĩigua ni ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa urenda ndakare we na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndũĩ ni ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga ni atĩ ũngĩ ũtangĩka we ruake ndangũteithia nakĩ niĩ ndioĩ no mĩakĩrĩ ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia That's nice. kawagecheza no no wageria wĩ mũru kwanyu murairie atia turairie thayo gutire wasiwasi gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ atu nĩ ũkinyira 200 kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a North Thũmbĩ na Rũhuho, cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metumia. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitana nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. tũrarimwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Toro-inĩ yakwa gĩtĩ-inĩ gĩaku weci okorwo nĩ ndahĩtia ndariũthire tondũ kuma twendana nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia we na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaumĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia mbũ na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaumĩra kĩharo.
ciana ciakwa ti rĩrĩa watũragio rwĩmbo gũtumĩkagia wendo ũyũ waku nĩkĩ nakwĩra tuonane ũkanũmĩra mbica ũkĩũrithagia seti mĩkawa-inĩ ithaa rĩa kinya we ũkahoria thimũ kuonana wĩtuaga ũrĩa wĩna ihenya ũkanyima ihinda rĩega twaranĩrie ingĩra onira ingĩone madamu ĩrĩa ĩranjanũrire ndũkamwĩte sugar mami itunda rĩa manĩmĩka kĩgerio gĩtũkĩte tuothe ũthaka na wendo na mbia ũira ngũkuĩire mũguongo na ndũĩ awerugage nĩkĩo ngoro kĩirigũ ũkarigwo mũguongo nĩ ũrĩ thogora nĩguo ratũmire ngũrĩrwo cuba imo-inĩ yakwa rĩu ndiagaga tũkiri gũtirĩ mũkandi nĩ ngiri magana ingĩra onira-inĩ wone madamu ĩrĩa ĩranjanũrire ndũkamwĩte sugar mami itunda rĩa manĩmĩka kĩgerio gĩtũkĩte tuothe ũthaka na wendo na mbia ndoka kuga nĩ sori nĩtũĩtuma nĩndakũĩtĩrire nĩũĩ wega ndiaraire mũciĩ na thimũ ciaku citindioyaga na thimũ ciaku citindioyaga mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondokire Nairobi na ndatwĩre ndĩndamwĩra ũĩ ndĩo gĩcagi nadarithika kuona tuiaja nadarithika kuona zaidi tiki nyumba muciĩ nĩndakũhenirie ndathiĩ gĩcagi ndetwo nĩ mami reke ngwĩre macio marĩa maheni ndathiĩte thika kuona mũhiki ũngĩ ndathiĩte thika kuona mũhiki ũngĩ mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩndamwĩra ũĩ ndĩo gĩcagi na ndarĩ thika kuona tuiaja na ndarĩ thika kuona saidi tondũ nĩtũno twĩte turande gĩcukia otwogĩtwo nĩ ndũnyũ ũrĩa kwendire ũkage matiri ndũnyũ ya mũthiri ĩrĩ wathiĩ rĩa mũico nothiĩ kwage rĩu nĩmenyete toro na kuoya ti gĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari atĩ ũkoya kĩngĩ kĩreciragia ingĩkwo kiuga ũragwo gũthikwo ithandũkũ rĩkwa nĩ ũrĩa ũnyendete kĩreciragia ngari ingĩotera ũĩ rũmo maigoti-inĩ nĩtuagwo hamwe nĩ ũrĩa ũkĩndĩragĩra tarĩ tũinĩ ũĩ kumbĩ mũrigo eraria nĩ ũritũaga rĩu nĩmenyete ũtũũro na kuoya ti gĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari atĩ ũkoya kĩngĩ kĩreciragia ingĩkwo kiuga ũragwo gũthikwo ithandũkũ rĩkwa nĩ ũrĩa ũnyendete ndĩraetire mũcemanio na ndĩrakinya tene ndĩrenda kũmenya gĩtũmi kuaga ũtakana ndĩrenda kũmenya gĩtũmi tũkuane wana tigithani tioka thigithũkana takana
Nane piogani togana takana Nikoeta na nyede igakama kimama Nikava kio kama kimama Maisa maya matodede tuana tamanema Dari namaki kandona doni diyo naki Nikyo deya nikava kio kama kimama Nikyo deya nikava kio kama kimama Kore na to semba ya naikuru Arita kiri bobo konde to sya gadie Rimo mokira irimo kire vita ke ari Manire makina makenyo getiwa na maidori Manire makina makenyo getiwa na maidori Nikweta na nyenda igakama ke mama Ekava ke mama Maisa maya matode de gona tamanema Dari nakake kandora toki duyo naki Ekyo de kava ke mama Jojugono Yone yoshi Airumba Yune noge tago leida tamuana Matake ko asimosi yako Odo mogi mange tyogi mawake Odo kiunero Idore awedo ma Benyorero Odo kiunero Idore awedo ma Benyorero Uafiriki kanda gugebu Onado moka umeje no kuga Atire bara kiwono edo Imodorego Samete edo magi uteibura Imodorego Samete edo magi uteibura Odiga kuga nende nagoma Ure moro aru ikere madare Ure moro aku ikere kenyata Mbora kandua Ugende umode ma kukudie wendo Mbora kandua Ugende umode ma kukudie wendo Siateri ulira maitu Pere moke na maba moke matire Uko soko mutiga vita ne mwike Nago tine baru amudwa kiruta Oyo ne mutumia Nasya idatu Nyumba ne ago kopora mere moke Wika ikeo Yo mere moke Uko ne togo kwira Nasya kwa Na moke na karori Siako ona kono deki go koti gorara nigyo Kona hanya beriri dabu torera Kore anda teke to ago soka piko Dare hago siniki pota momenya Merie mbao ya gande di karasi Tena isekende nyuma Kanande nyuma Variniga kwano para loma wika ikeo Yo mere moke Ukone tongo kwira Nasya ko Na moke na karori Maike ndo siya ko Ona kono de kigo kodikura Ukiorera gaveke Yakidwa kiringe Makotigana na modi ukarie cia mubango Ugande mumara ya katura ganawe Yure kanyama mundu yu natiga kuria Yure kanyama mundu yu natiga kuria Matuinene gwitu ithuothe no nginya tugathie Uthikuna mwaganu Ngai atutire cira Tiga kwĩbehave wetoraraga matu-inĩ Okorwo nĩ kwanyu akinya ũhinge mũrango Okorwo nĩ kwanyu hinge ngĩthi
sinaje gathe ona ndũrĩtho nĩ ũkiuga atĩ ndiko na muoyo na mwakĩũrĩa ũkanjina atĩ nĩ ũkongerera kũrĩa wekarĩ we gũtuanĩre cira kamenya wagandu na ituĩro rĩakwa matu-inĩ kamenya wagandu na ituĩro rĩakwa matu-inĩ matu-inĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwagandu Ngai atũtire cira tiga kwĩbihĩvu wetoraraga matu-inĩ na korwo nĩ kwanyu ingĩkĩndikana cothi na korwo nĩ kwanyu ingĩkĩndikana cothi umaga na muci ngoro ikaraga na gĩkeno na ngahota gũtheka na andũ arĩa twacemania aiai kuunda maĩ no gũcabucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya cabacaba gĩkandiga kĩũkerira Semanirie na nyarari kĩonere thaka mũno ona ndĩarĩ ona ĩtukunyu ona gatheri aiai kuunda maĩ no ũcabucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya cabacaba ũngĩkandiga nĩ ũkerira kwa kia mbere kĩarĩ kĩa magegania ũrĩa mũrata wakwa kana no tũgatũranie irona tarĩ iroto ngĩnjĩta mahĩtia ona Nairobi yothe terĩ moko-inĩ makwa wendwa wakwa mama kamũcibu ũrĩa no tũkonana mwaka ũngĩ igoro twagakuonana thĩna no tũkonana igũrũ wendwa wakwa mama kamũcibu ũrĩa no tũkonana mwaka ũngĩ igoro twagakuonana thĩna no tũkonana igũrũ wendwa ndũnyumagarie ndigatigwo nĩ ndege na gũtirĩ matatũ ĩngĩkinya Amerika Esabi cia thingiro twarĩre mangĩ witũ omwĩrĩa njeterere Ngai kendĩna marĩ wendwa wakwa mama kamũcibu ũrĩa no tũkonana mwaka ũngĩ igoro twagakuonana thĩna no tũkonana igũrũ wendwa wakwa mama kamũcibu ũrĩa no tũkonana mwaka ũngĩ igoro twagakuonana thĩna no tũkonana igũrũ wendwa ndũnyumagarie ndigatigwo nĩ ndege na gũtirĩ matatũ ĩngĩkinya Amerika Esabi cia thingiro twarĩre mami witũ omwĩre Ngai njeterere ndĩ thabarĩ wendwa wakwa mama kamũcibu ũrĩa no tũkonana mwaka ũngĩ igoro twagakuonana thĩna no tũkonana igũrũ Amen. Karut kolu rwa kigoso. Ni rachoma. Aya. Aigweta rwa kigoso? Rwa kigwa twakuna na tukona na iguru. No ti rwa kigoso. No cio theni cia Ngai. Ona ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake. Arutire kũrĩa nĩ kũiyaga. Ona iheo icio ona acio andasi mainaga nĩ Ngai ũkorwo mahete ciugo. No rĩu ona Wanjirũ kĩhĩrũ umĩte no Ngai waheanĩte. Nani? Athega ikarĩte thĩ ũguo akĩrora mũtũrĩre wa Wanjirũ. Rĩu ti Ngai waheanĩte. No waheanĩte akĩrora akĩona ũrĩa hana. Ndĩmwĩke kathenge ndũmĩrĩri. Atwĩkire airĩtu arĩa mena mĩtugo. Nĩ ndũmĩrĩri ĩyo exactly ndari ya Wanjirũ. Nĩ airĩtu arĩa mena mĩtugo hana ũguo. Nĩguo. Yes. Yoni. Kolo.
negero maikiria ina last born ikane gukinya ni gukinya kana okay hau ni okay na ni muraihu ndio kana kamera ti muraihu guo muno ni no kome ko frame last born ningi uria athie no maigana ine kilo ni maigana ire kola kwa rwate we ukoragwo ku mingi koragwo kundu gwitagwo ojei mita mingi koragwo kundu gwitagwo ojei ni ka we muavai ndi muavai Marefe ni makoma umetera kuyo uguo kire niki nyamu yo yakwira negena kulo ndahota kunyitira nyamu kulo niki ni akira riu isa kwanyu ni Kirinyaga iko ni Kirinyaga uhura marefe ojei ihuraga marefe ojei rinari weekend na mithenya ingi tukoragwo na last born mukoragwo na last born nawe ndukiheane namba ni undu wa mundu ungienda gutira wira namba yakwa ni 011 3578 980 3578 980 Neguo. Yes. Na mundu ngenda kugeithia? Mageithie. Ngenda gukeithia my mom na my dad, sis na bro. Arafu joke ngeithie OJ fraternity matongoretio ni Kero Investor, John T, DJ Mwas, DJ Was, DJ Kings. Joke ngeithie mundu egwito DJ Mexcalic. Fujoke ngeithie munata wakwa muno etago Edua Marefe. Edua Marefe. Yes, Edua Marefe. Ngeithie mpoa. Ngeithie mpoa. Ngeithie mpoa. Mpoa wako kiithika bara bothe ongikorwo ri. Katariritwa. Katariritwa. Etago. Etago atia. Ningukwira show ya thira. Kumugeithia ne tukumenya ni ingi ni hara utarenda riu hata kugeithia masi ukorwo nake uri ore ukwirigiria kugeithio ni ciro ekujita ndikamukiije TV-ini unataka kuchoka mfano akigeithike no aria horo ampo ukore rura mana kania mutiga eke ngwire nawe wa mukano muthi ukuri araji uje no rare kuo no wega rego aya sagetago sokera namba ya thimu no ndwa wira namba ya thimu ni 011 3578 980 yes ritwa rikureheu ritwa ria kibande ni Victor Muthie no ritwa ria wira ni Kuro wa Marefe sawa yes Kuro wa Marefe ya taka mimi napenda watu wa Kirinyaga inafaa ufikirie hiyo maneno Rera muthuri wa Kirinyaga twarie no ria mundu uri aragio uguo na niki wadora uru nginya ndigwite no Rire urajikia wandigwetete no na wadora nginya uru Jarie rao tukwari na weru uyu agutare avai reu last born nawe ndukihe ni hani namba ya thimu no ndimaherie ingi niguo na ngeithie mami itu haria Nyahururu tago nyina Miri haria Kiamai na geithike muno ngeithie mundu ungi witwo Mheshimiwa Ken Gacume haria Juja ngeithie mundu witwo Jero Nduiga haria Ngong Road na mama Glory haria Maralal ni kuthikagiriria mageithike muno George Njugu na geithike haria Naivasha andu othe mekundumite ngeithi mageithike namba yakwa ni 0746 99 36 48 0746 99 36 48 yes so niwe last born ka wabu mena kulo na ugekwa we na kawira hau no ukimetire tukuri heyo ici ciothe yes ni mundu makiagiririo eni koria kwa ndumuloto ne kugeire muhotani niguo ndego makiuga kura kwa paybill ya 155571 account ni mwandike kiugo kameme amount wekira ciringi 99 magutuga na kimanzi ka ciringi 300 etagwo atia etagwo John Muchemi 0743 ekarigana 228 ucio niwe muhotani witu wa keri na mbeca ni cia githira riu ciana githira no andu arakambi muthi eni mwakiri Wednesday eni aya ndaigwa ni WCW ndoda guthora kambi
Ni guti undu ndagete umuthi. Muthi ndi moko-ini maku. Bas. Ona ngwiriga Friday. Ni Friday na Thursday. Twirigaine Friday. Koguo twina maundu maingi bata. Hena ka discussion. Ni ukungora. Haya. Ni sawa. Okay. Yeni. Last born. Yes. Wete ni rwimbo rwa kurikia. Ngithi mundu nguriganĩire wĩtagwo Charles wa Lucius Pastries harĩa ũguo Tatu City athondekaga keki hau ũguo. Tolman B. Mũndũ wothe ũkĩenda keki nĩ ekũmwetha. Mũndũ wothe ũkĩenda keki no gwetha Lucius Pastries harĩa. Mpoa nĩ ũramũgũrĩra ya Valentine keki. No nginya ndĩmũgũrĩre. Ndũkĩmũgeithie. Nĩageithĩke. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type Rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ.